Gĩa kahũa gĩa Kamũgĩ wadi-inĩ ya Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa arĩmi maugĩte matũrĩte mathiĩte hathara nene rĩrĩa marenda gũkonyora kahũa, kuona macũngagĩrĩrio gũgatwara gĩthĩi-inĩ kĩngĩ nĩ wagi wa maĩ. Kahũa karehwo karoyagwo gagatwarwo factory ya Njora, nĩ kũrakoragwo na cost nene mũno ya transport. Tũrahũthagĩra mbia nyingĩ mũno kũruta kahũa gũkũ gũtwara gĩthĩi-inĩ kĩngĩ, nĩ tũrahũthagĩra makĩria ma ngiri 50 to 80. Mongereire atĩ mbeca nyingĩ iria ciraingĩraga gĩthĩi-inĩ gĩkĩ ikoretwo ikĩhũthĩka gwetha maĩ ma gũkonyora kahũa kao, ũndũ ũrĩa no ũcũngagĩrĩria aruti a wĩra gũcerithĩrio kũrĩhwo. Kũringana na rĩu mbeca ciao cithiaga ma expenses macio, tũkaga mĩcara, ndingĩconoka ngiuga twĩna mĩeri 21 tũtarĩhĩtwo, na rĩu nĩ ndĩreciria kĩama kĩrĩa tũrathurire nĩ gĩgũtwĩciria na nĩ gũgũcenjia na kwagĩrĩre. Nĩ tũrathiaga ngarama nene ya kahũa tondũ tũrathimagĩra haha gagathiĩ gũkonyorerwo Njora, nĩyo no transport mbeca icio nĩ tũrareka nĩ ũndũ wa management, nĩ ũndũ wa kũgaramia ngarama ĩyo. No rĩu nĩ marĩkĩtie kũninĩrwo thĩna ũyũ nĩ ngavana Irũngũ Kang'ata, kuona thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩtie kũmenjera maĩ ma ndobori. Nĩ borehole ndĩroka ĩ irimatu, tũmĩtaga ndobori, ĩroka ĩna itangi na nĩ gũka ona ĩna cora, koguo marĩhi ma cora, mbeca cia kũrĩha thitima no mwendire kũrĩha Kenya Power, kana rĩrĩa kũngĩgĩtuĩka atĩ gũtirĩ riũa no ĩroka ĩ complete na indo icio ciothe nĩguo andũ aitũ thĩna wa maĩ ũthire. Kũringana na MCA wa wadi ĩno ya Mũthithi Boniface Ng'ang'a, augĩte maĩ maya to gĩthĩi gĩkĩ megũteithia amu megũcoka matambĩrio arĩmi arĩa magĩkuhĩrĩirie. Maĩ maya marĩkia kwenjwo nĩ megũtambĩrio arĩmi arĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ, makĩria itũra rĩa Mbunge, itũra rĩa Gacathĩ-inĩ na wa Mahiga, na nĩgetha arĩmi acio nao metĩkĩre kũrĩma kahũa na gakorwo karĩ ũteithio mũnene mũno makĩria. Kerĩ nĩ gĩgũtũma rĩrĩa andũ marĩma kahũa ona production yao nĩ kũingĩha, tondũ thirikari ya Murang'a nĩ ĩharĩrĩirie kũrehe subsidy kana minimum guarantee ya kahũa, nĩgetha mũrĩmi wa kahũa akorwo agĩteithĩka. Nũngĩ twĩcirie ũhoro wa ũrĩmi witũ wa kahũa na mũno tũgerie kũrora mbegũ ĩrĩkũ ĩkuo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.